Njatũkano iria ikoretwo kuo gatagati ka mwaho wa Azimio na Kenya Kwanza itigite mukuru munene uria ugayukanitie bururi na gutiga aingi makiandikithia maundu matiganite ma kunina wagagu uyu. Ndũgamano ĩno yumanite na ngwatanĩro ya Azimio iria ikoretwo igitetia thirikari ni undu wa ngarama ya iguru ya mũtũrĩre na muno makiria thogora wa irio, no nayo Kenya Kwanza yugite ati ni ethete kihonia na njira ya kugathika mitaratara ya kugacirithia urimi. People want food. The solution is to subsidize and give capacity to farmers to produce more. Hamwe na uguo, Azimio ni ikoretwo igiukirira thirikari ni undu wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 uria wongereire magoti matiganite na kuri na kiuria gia kana president ni afatie ni gwiciria keri wigie icunje iria cirarehe urugari. Umuthi korwo finance bill no ituike repealed, no enyihanyihie urugari handu ha bururi uguo marauga ati ni urarugamia maundu ma guthie na mbere ma bururi tondu wa mbeca ri. It require his wisdom agwe ndehera inyamo yo ndimirore ringi. Atongoria aria makuruhanitio na thirikari makoretwo makiuga president niwe wathurirwo wabici-ini na ati kuri na muoroto wa kugwithia thirikari kuma kuri Azimio. Biga scheme ya kugwithia thirikari no hau tutietekira no tutinginina mwaka mugima twiraga akenya ati nini ni ndathurirwo na ndathurirwo tondu nima onoko ni wathurirwo ona mundu ria waguthurire ndagika eno ni arakaya na riu tondu president niwe president niwe wina dameria nene muno ya gutuma bururi uyu urugame kana ogwe. No miena ino yeri ikoretwo igiikaniria miario mahinda kwa mahinda na mwena wa Kenya Kwanza witikitie ati mirurungano iria iratwarithio na mbere ni Azimio iri na muoroto wa Azimio kuingira thirikari ni kugerera murango wa thutha, no Azimio yugite uguo tiguo muoroto wao. Ithue tutirenda handshake tondu ni atuthinirie. Kenya Kwanza is stuck. Still talking about the handshake. Handshake ti kuuga ati no muhaka ngugaire thirikari iria ndinayo. Turenda ku reduce handshake into ati the only thing turageithania twirane ni kugayana mamlaka. Miario iria ingiteithia bururi uyu ni miario gatagati ka president na Right Honorable Raila ODINGA mokite metha-ini matari na ndama mahithite na thi. No angikorwo ni gukugia na miario riri ritigokorwo riri rita ria mbere kunanira njung'wa amu ica ikuhi kurari na kamiti ya uiguano ona gutuika miario ino riu ironekana ta iharaganite na thathauria maundu ma KIUTETI maugite ati ihinda ni rikinyu riu President William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga maunanire njung'wa mateguthikiriria aria mamathiururukiirie. President amenye atiriri ena andu mamuthurire na aria matamuthurire no othe ni ake andu atano kana atandatu maragiriria maikare thi mathondeke bururi-ri tifata no a sacrifice andu atano ni tondu wa 5 million Kenyans. Andu acio maramuoni ati ndakaranirie na Raila ekwa kwaranirie na Raila eke ati andu ni marorie president agigathia garuruke no mundu anarumo ni nyoka onaga kamuko akaruga president ni ria twekirwo ni handshake. Kihonia gikwambiria riria ri tuikara thi wire wa Kenya othe wita president wao. This is my plan. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Njukaniro twinayo no nigetha monete